Ndakugeithia mwiroreri wa television ya Kameme TV haria hothe uratwirorera muthenya wa umuthi ne theinie wa ikereka ria muthenya wa umuthi muthenya wa keri wa kiumia giki tabarira ni ya Ndurumeni Matuura-ini na ha niho tukoragwo tukihungura kundu gutiganite tugakumenyithia uria county cirathie na mbere na kwegariura kiumia kiria kina maundu maingi na mutukanio wa maundu kurumirira mirurungano ya muthenya wa ira uthukwagia wa indo no mamwe ma maundu maria tugukorwo tukimurika theinie wa ikereka riri ndakugeithia haria hothe uratwirorera ninjitagwo kuria wa gicimune nie gukorwo ngigutereba na no waranirie na ithue kwitukura Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya gicimu Joseph tukorwo tukiaraniria thiini wa tabarira eno na ria gukinyagira gatagati ga thaa ici uguo thaa thita nginyagia hingo rio cire handa wega thaa mugwanja. Tukwambĩrĩria na riboti haha na atongoria a dini ya Gĩkristiano oro ũndũ ũmwe na ya Gĩithĩramu nĩ makomithitie ngahĩha cia ũtukũ wa mũthenya wa ira na iria ciracũngĩrĩirie gũcinwo kwa mũthigiti kanitha wa PCEA oro ũndũ ũmwe na biacara citiganĩte mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi kũrĩa maugĩte atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũthoga thayũ wa bũrũri wa Kenya. Maya magĩthiaga na mbere arĩa maracinĩirwo biacara ciao no mathiĩte na mbere na gũtara hathara nene ya makiri ma mbeca iria marakorirwo magĩte muthenya wa ira. Taji wafanyabiashara hapa karibu na msikiti, wengi ambao wanafanya biashara sio Waislamu. Tunanunua chakula kutoka kwao. Hatusemi huyu kwa sababu sio Muislamu hatununui chakula kutoka kwao. Sasa Kibra tunataka amani. Na sasa kama sisi Waislamu tunasisitiza salamu yetu kwanza ni amani. Assalamu alaikum. Mimi naomba Waislamu uzingatie hiyo salamu ya kusema assalamu alaikum. Na pia jambo lingine, tuache kueneza uvumi. Unajua kuna uvumi inaenezwa ndio chuki na uchochezi iendelee katika jamii. Kuna uchochezi ambayo kwamba kuna watu ambao kwamba wako kwenye social media wanafanya uchochezi ya kufanya kabila mbili zigombane. Wanataka kabila ya Wajaluo na Wanubi wagombane. Na sisi tunakataa. Tunasema hatutagombana. Sisi kuna viongozi wa Wajaluo na kuna viongozi wa Wanubi, tunakataa, hakuna vita itatokea. Na tuahidi wale ambao kwamba wako hapa, najua vijana wako na hasira sana, kila mtu ana nguvu, kila mtu ana nini, tuahidiane hatutagombana. Tuinue mkono tuahidiane hatutakupigana. Tuinue mkono hatutapigana. Kwa sababu hasara ni kwetu sisi. Kijana Mjaluo akiuliwa ni hasara. Mnubi akiuliwa ni hasara. Damu ni moja, damu ni rangi moja. Damu ni rangi gani? Moja. Ni nyekundu. Hakuna damu ya Mjaluo, hakuna damu ya Mnubi. Si ndio? Mungu wetu ni mmoja. Tueneze amani. Dini yetu ni amani. Muislamu ukiswali unasema Allahumma anta salam. Mwenyezi Mungu wewe ni amani. Na amani inatoka kwako. Na tunasalimiana amani. Na tunataka tuingie katika nyumba ya amani ni pepo. Sasa tuahidiane hatutagombana. Tuache uchochezi, tuache kuzungumza mambo ya chini chini, tuwe pamoja. Kama kuna shida, viongozi tutaketi pamoja tuzungumze tutatue. Shida haiko katika kupigana. Tunaangalia hasara ya kupigana. Msikiti imeunguzwa, kanisa imeunguzwa, mali zimepotea. Na nafsi pia imepotea. Kuna kijana anaenda kuzikwa sasa hivi alipigwa risasi jana usiku. Na vijana wawili walipigwa risasi pande ya kule Lindi usiku. Kuna kijana alipigwa risasi usiku. Nikitoka msikitini kuswalisha, kuna kijana alipigwa risasi jana usiku. Hiyo ni hasara ya nafsi kwa sababu ya siasa. Na tunaungana mkono na viongozi ambao kwamba wamezungumza hapa. Wanasema sio lazima mshikane mkono. Mnaweza keti mzungumze ili wananchi waishi kwa amani. Tunaomba amani. Waislamu tunaomba amani na Wakristo tunaomba amani. Kila mtu ako na hasira. Lakini tunaambiwa tutulize hasira zetu. Na Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ukiwa na hasira keti chini, tawadha uswali. Sasa hivi huwezi kunywa maji. Usiku utakunywa maji. Lakini sasa hivi hasira zikipanda, tawadha, uketi chini na tuzungumze maneno ya amani. Tunaishi bandugu. Kwa sababu nikipigwa nikikufa ni hasara. Nikipiga mwenzangu nikikufa ni hasara. Na ubinadamu hatutaki kumwaga damu. Tuahidiane hatutaki kumwaga nini? Damu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Asante sana Sheikh. Kuna kijana ambaye nilikuwa natembea na yeye, Mjaluo na mwingine alikuwa
Acio nĩ atongoria matiganĩte a ndini ya Gĩkristiano oro ũndũ ũmwe na aithĩramu gũkũ Nairobi. Tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa atongoria matiganĩte kuma taũni-inĩ ya Naikuru nao nĩ makũmithĩtie na njĩra nene wanangĩki wa indo mũciĩ mũnene wa Nairobi, na atongoria nĩ makũmithĩtie atongoria arĩa maracũngĩra ngũĩ ici na ũthũkangia wa indo cia andũ kĩũmbe. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki nĩ ekũharĩrĩirie riboti ĩno, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie na atongoria ya uge wao. Thengiũ mũno gĩcimo na uguo wagĩkorwo kiuga tukire thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru, tukire na atongoria matiganĩte a mwaho wa Azimio magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkũmithia maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, ona ningĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa tũronire indo nyingĩ cigĩkorwo cigĩcinwo na andũ magĩkorwo makĩiya indo cia mbeca nyingĩ kuma kũrĩ mũgũnda wa ũmwe ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ nĩwe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Rĩu nginyitanĩire na atongoria a mwaha ũcio thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru hihi makorwo magĩikia mũhwa wao wegemaine na ũhoro ũyũ, na kana hihi no megũthiĩ na mbere na gũkorwo menagĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩrĩa mũtongoria wa mwaho wa Azimio nĩwe Raila Amolo Odinga akoretwo agĩtia thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Tũkwambĩrĩria nawe Asunta gũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV, no tũrĩa hihi ciugo ciaku nĩ irĩkũ kumana na maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi? Mũrĩega eroreri o kũrĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Njĩtagwo Assumpta Wangui wa Muiruri, na ndaumĩra ndĩ mũtumia ũtarĩ mũkenu oro na hanini nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maraumĩrire mũthenya wa ira. Maũndũ macio magĩtanio atĩ nĩ kwĩrĩhĩrio kwa demonstration iria irekwo nĩ Raila Amolo Odinga. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩ ta mũtumia atĩ maũndũ macio hatirĩ handũ marokanĩrwo na demonstration, tondũ maũndũ maya nĩ twamaiguaga ona mbere ya campaigns ciũkĩte, na ona hĩndĩ ya campaign maũndũ maya no twamaiguaga na nĩ tũcokete tũkamaigua thutha wa gĩthurano, no tũtieciragia mũthenya ta wa ira nĩ magatuĩka ma kũhingio, tondũ tweciragia andũ arĩa twathura kana arĩa mathurwo nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki na kuna ũrĩa matuĩkĩte matũrĩte maugĩte atĩ marenda kuoerera Mount Kenya mamitue ĩmwe mamithondeke. Turona muoete Mount Kenya mugatuĩka a kũmĩgayania rĩu tũcunjĩ tũingĩ. Ndĩrenda kwarĩria Kimani wa Icũng'wa in particular, ngwĩre atĩrĩrĩ Kimani wa Icũng'wa, gũtwara yuthi itũ kwa mũtumia ũcio wa ndigwa mama Ngina, tondũ ndiũĩ kana okiraga ũgeciria atĩ tondũ Ngina arĩ wa Kenyatta we ti mũtumia wa ndigwa, ũrĩa kũrĩ atĩ ũcio nĩ mũtumia wa ndigwa, ũrekire gĩko kĩũru, ũrekire gĩko tũtangĩtĩkĩra ithuĩ ta atumia, ũrekire gĩko gĩtangĩoherwo ona igũrũ rĩtingĩkuohera Kimani. Na ndĩrenda gũkwĩra ũũ, ũtige kũhũthĩra ciana citũ na gũciethera kĩrumi, tondũ rĩu wethera ciana citũ kĩrumi kuma rũciaro rwa mbere, rũciaro rwa kerĩ, rũciaro rwa gatatũ nginyagia rũciaro rwa kana, atĩ ciana citũ igũtũra iherithĩkaga na itikamenya ikũrutia ha tondũ itirĩ na ũmenyo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ akenu, na nĩ ndĩrenda gũcokera rita rĩngĩ atĩrĩrĩ Kimani wa Icũng'wa, mũtumia ũcio wĩtagwo Ngina wa Kenyatta rĩ ti mũrikaguo, mũrikaguo nĩ Uhuru. Ũngĩrathiĩte gwetha kũrĩa Uhuru aikaraga no ti gũthi kũrĩa nyina aikaraga. We nyina nyũkwa angĩtũmanĩrwo rĩ ekwo gĩko kĩu ũrekire mama Ngina rĩ ũngĩigua atĩa? Nĩ tũnogete nĩ ũtongoria wanyu na hau mũkinyĩtie Mount Kenya mũtigũtwatũranga rĩngĩ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ ndĩ Naikuru County, ithuĩ ta atumia nĩ tũkumĩra a peaceful walk ya kũregana na maũndũ mau maku Kimani wa Icũng'wa, na tũtikũgũagũa mugaga atĩ ũhoro wa Naikuru gũkũ nĩkuo tũrĩ, tũtirahũahũa na nĩ tũroka ĩyo walk ya atumia. Thengiũ eroreri, na ndamũthaitha mũno jeshi ya Mount Kenya, ona inyuĩ nĩ mũrona nĩ kwanangwo tũranangwo, na harĩa tũgũtigwo irima tũtakahota kwĩruta. Ũkĩrai mwĩcirie irita rĩa kerĩ. Thengiũ mũno gĩcimo reke korwo ũkĩnjĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩaria na mũikari ũngĩ wa Naikuru, na hihi ũgũkorwo na njĩra nguhĩ ũkorwo ũkĩaria na ũkiuga ũhoro wa gũkũmithia maũndũ maya marakĩhanĩkire mũthenya wĩra na njĩra nguhĩ. Okay, hamarĩtwa njĩtagwo Johnson Kirero wa Mwangi, mũikari wa Naikuru na mũhũri wa biacara gũkũ Naikuru. Niĩ nĩ ingĩenda kwaria ũhoro maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya wa ira wa wanangi wa indo cia a Kenya matongoretio nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na marĩa mangĩ marahanĩkire kũrĩ indo nyingĩ irahanĩkire. Ũndũ ũcio nĩ twenda kũmithia na njĩra nene mũno makĩria. Tondũ niĩ nĩ ndoraga maũndũ megiĩ economy na nĩ analyze maũndũ megiĩ economy. President wa bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa Germany, na mbeca cia Germany gũkinyĩria kwanjĩrĩria mũthenya wa ira last week nĩ kũhaimba ĩrahaimba, no ciringi ya Kenya ĩrorete irima.
ni undu wa bururi ucio gukorwo kimanage maundu maria me thiini wa bururi ucio. Ningwenda kwariria atongoria itu ndimere atiriri, miario mwaragia ri mundu agacunga niki araria kanwa-ini, either no icine bururi kana icine economy. Na miario imwe tondu atongoria ingi anio mwena wa trade ta Moses Kuria, mundu gwitwo Ndindinyero akiri kuria parliament, finance, mundu gwitwo Icung'wa ni watongoria biashara cia bunge, biashara cia thirikari bunge-ini. Miario murario umenye to bururi wa Kenya uramwirorera, murerorerwo thiini wa thi ngima, nigetha investor amenye uria wi thiini wa bururi wa Kenya na uria wi nja wa bururi, amenye kana ni aguka ku invest bururi-ini ucio waku. Mucunge miario muraria na mucunge ringi na mutige utinda kwita ciana cia mau ona ithuĩ twi ciana cia mau. Gĩcimo na njĩra ya nguhĩ reke korwo ngĩhetu mũtongoria ũmwe agĩkorwo agĩtwĩra hihi itanya rĩao nĩ rĩrĩkũ kumania na maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩhanĩka mũthenya wa ira thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Arĩa tu na njĩra nguhĩ no anjĩrĩ na rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Kĩanya wa Ndirũka, na ũrĩa turauga Kimani wa Icung'wa aikio ngono, anyitwo, athitangwo nĩ incitement, kũbanga na gũtwara andũ gũthiĩ kũgomera mĩgũnda yene. Tondũ watho nĩguo ũkoragwo ũtũigananĩtie, gũtingĩkorwo andũ tondũ nĩ wathurwo rĩu ũgatuĩka no wagarare watho na ũkorwo atĩ watho ndũrĩ na hinya wa gũkũnyita. Turauga kuma haha tũgũkorwo na mĩrũrũngano ya kuga Kimani anyitwo na atwarwo igoti-inĩ, gũtuĩka mũrata wa president kana gũtuĩka mũnene wa mbunge, ti kuga ũrĩ igũrũ wa watho. Gũtirĩ Mũkenya ũkĩrĩte watho na ũrĩ kuna watho, wagĩrĩirwo watho ũcio ũhote gũkũnyita na gũkũgirĩrĩria gũthũkia nĩtuge indo cia mũingĩ na ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Koguo tũtanathiĩ na mbere turauga ambe anyitwo, athitangwo nĩguo tũhorere. Maandamano marĩa mangĩ tũretia tũgwĩtia makuga Kimani wa Icung'wa atwarwo kĩwatho, athitangwo, rĩu nĩguo rĩu tũhorere. Thengiũ mũno. Gĩcimo no gĩkorwo kĩiguĩte ĩyo nĩyo mĩrũgamo ya atongoria a mwaho wa Azimio kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, no gĩkorwo ũkĩiguĩra ũguo nĩguo maragĩkorwo makiuga. Tũgũthiĩ na mbere, ndereti tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtwarana nayo na njĩra ndaya, kuona nĩ ndereti ĩkoretwo ĩkĩhiũhia ngwatio o handũ hothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gĩcimo reke ngũcokeria mwaro, niĩ njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Ure kaunti-inĩ ya Naikuru tũgĩthiĩ na mbere, seneta wa Murang'a ũrĩa wĩkaine ta Nyũtũ nĩ aingĩrĩire mbara cia maĩ ma Murang'a na kĩrĩa atanyĩte atĩ nĩ egũthagathaga cikaro cia kwarĩrĩria mbara icio, na nĩguo gwetha kĩhonia kambuni cia ũheani wa motungata ma maĩ mwena ũcio ikoretwo cigĩthima na icoka. Rĩrĩ mũingĩ naguo ũthiĩte na mbere na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa maĩ matheru ma kũhũthĩra. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ araranĩria na seneta tũigue maũndũ ũrĩa makĩhana megiĩ thĩna wa maĩ. Wambui, angĩkorwo nĩũranjigua geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ, twĩre Murang'a thĩna wa maĩ ũikarĩte atĩa? Nĩ ngatho kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũkĩte gũkorwo tũkĩnyitanĩra na seneta wa Murang'a Nyũtũ nĩ tondũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũkoretwo ũkĩona tũgĩkũrehera riboti itiganĩte ciĩgiĩ maĩ ma Murang'a, na maĩ ma Murang'a makahana ta maragĩa na mbara. Nĩkĩ? Tondũ gĩcigo gĩa kĩanda ya Murang'a na mũno makĩria taũni iria irakũra ta Keno ndĩkoretwo na maĩ kwa ihinda iraya mũno, na gũkagĩa na kambuni igĩrĩ ikoretwo ikĩgucania Muswasco na Mwasco. Na rĩu seneta nĩ atuĩkĩte wa kũingĩrĩra mbara ĩno agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ta seneta nĩwe ũroretwo igũrũ nĩgetha hihi gũkĩrorũka nĩ gũkuoneka kĩhonia. Seneta nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV no twĩre wĩna mũbango ũrĩkũ wa kũnina ndũgamo ĩno ĩkuo ya maĩ ma Murang'a? Thengiũ Wambui, na ũguo wa gweta mbara ĩno ĩkoretwo ho gatagatĩ ga kambuni ya maĩ ya Mwasco ĩrĩa ĩtungataga mwena ũrĩa wa Murang'a taũni na Muswasco ĩrĩa nayo ĩtungataga mwena ĩno ya Kandara, Maragwa na Kĩgumo. Nĩ mbara ĩkoretwo rĩu harĩa ĩkinyĩte, tũkona ta andũ arĩa mathurĩtwo nĩ andũ a Murang'a nĩ tũbataire tũingĩrĩre, tondũ nĩ ũĩ ndegwa cia rũa igĩrĩ nyeki nĩwe gĩaga na thĩna. Nyeki ĩrĩa ĩkoretwo na thĩna rĩu nĩ andũ aitũ a Murang'a makaga maĩ ma kũnyua ũrĩa mabataire kũneo maĩ, na nĩ kambuni ici nĩ itabataire itũne maĩ kinya na ma kũrĩma. Na koguo niĩ ngauga na ndĩragwetire ũguo twĩna gavana mũthenya wa maĩ, mũthenya wa gatatũ World Water Day,
na ndiroria governor atwite nie woman rep Beti wa Maina nake acokiete ma MD ma Muasco na Muswasco tondu acio nio mena bara na ma MD ma kambuni iria ingi makorwo mahana ta athuri a kiama kiu getha tukamenya thina ni uriku na getha tukiuma hau tukorwo twina kihonia gia thina ucio tondu twi marorania demu hare gwitwo Maragwa Dam yakitwo na hare handu he gwitwo Ngita na hau rugongo tumenye thina urokira turute muigua na mahira nigetha indo itu mathii na mbere kuneo utungata wa mai o toria mabataire gukorwo makineo mai tondu mai ni muoyo na ni kihoto kia andu Murang'a kuneo mai na koguo Joe Kanyaga kanjire governor we niwe ubataire te mucemanio ucio tondu niwe ithe wa county na Boy nitugukorwo tukirumanirira na riboti yo yegie wagi wa mai na thina wa mai county-ini ya Murang'a bara cia kambuni cia mai. Hathara nene ni irakorirwo ikionekana muthenya wa ira mugunda-ini wa family ya uria urari president Uhuru Kenyatta kuria mwena wa bypass kana mwena wa Kamakis na kuria nyanake cirahofaneirie mugunda uyu na kuiya mburi horo ndumwe na gutemenga na guthukangia miti. Ndagika no tunyitanire na mwandiki witu Njoroge wa Kimani uria we mwena ucio nigetha tumenyithie uria maundu maikarite. Njoroge, hihi no utumenyithie uria umuthi gukihana na hihi hathara iria yothe irahanikire muthenya wa ira ikihana atia? Thengio muno kuria wa gicimuri mwena wa studio na mwiroreri wa Kameme TV otoguo wakorwo waigua ndi mugunda-ini wa Northlands. Mugunda uyu ni uria witanitio na nyumba ya president wa mbere wa bururi wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta odumwe na president wa kana Uhuru Kenyatta kuria kurahithukiirwo muthenya wa ira ni gikundi kia nyanake methaite na matharaita matiganite macini cia gutemanga miti odumwe na mabanga na marakorwo magithukangia guku na toria uronio ni muhuri mbica wakwa Lazarus ni ukuona miti temagitwo guku ni ukuona haria kuracinirwo ni kuria mbere na thutha wa miti ino nikuo kuragayanitwo ngundu na haha kiambiriria-ini andu twakora nyumba igwakitwo tunyumba twa mabati no tutiuma na mirango kuga andu acio ni marehariirie marare nginya na mibango ya gukorwo hi magiikara guku kwa ihinda no nyumba icio ni ciakorwo igithario ni aruti a wira mugunda uyu thutha wa maabitha borithi gukorwo mekinyitie guku kwa wingi na ungirora mwena uyu ungi naguo ni ukuona mugaru na muthenya wa ira hindi ria gutarari na maabitha ugiteri kugacirithio ugiteri mwena ni mugacirithie hatiagite ngari ta ithatu uguo cia maabitha borithi na hari na ngari rathiururuka guku ona guku mugunda-ini niguo gukigitira mugunda uyu hihi nyanake ici itigagicoke gwi kundu turakora kuria mbere guguthinjitwo kurathinjitwo mburi mugatigwo mara kungi gutigitwo njũa cia mburi icio na ni hathara iracungiriirwo nene muno muthenya wa ira ndeto iracokire gukumithio na gikiro kinene ni ya Kenya makiria nenda-ini na kuri kumwe mwaki urakanire na urakana kwa ihinda irihu kuringana na arugamireria mugunda uria makorwo magitutariria ati mwaki ucio ni uracinire gicunji kinene kia mugunda tugukorwo tugicera thiini gutigire ni tuona maria marahanikire no kwa ihinda riri ndire kwaraniria na amwe aria mekinyitie mwena uyu niguo tumenye hihi maundu marahanaga atia muthenya wa ira na hihi nginyanagia na riu ni atia ugarurukite hihi no tunyitanire nawe niguo tutaririe ritwa riaku witagwo atia na hihi itemi riaku mwena uyu ni ririku kana wi mutongoria wa mwena uyu na maundu maria uronire muthenya wa ira mahana atia? Thengio hamaritwo njitagwo Livingstone wa Kibia wa Iganjo uria urari immediate MCA wa itura riri kuria mugunda wa family ya Mzee Jomo Kenyatta urafamiwirwo ira na kuroka nyanake na andu aingi muno andu megukinya o 3,000 ni urari horo wake hatondu marokire mebangite ni marari na power source ni kirona matemangite miti ino ni maranyitire mburi mifugo irari guku mingi muno imwe irathinjagirwo haha ingi iracinagirwo haria ingi irendagio haria barabara ukona mburi irendio ciringi 600 nyambe njuge kuma tuke guku tondu guku twikuo gwa kahinda ka miaka 25 njuge mugunda uyu tu wa Uhuru Muigai wa Kenyatta mugunda uyu ni wa Mzee Jomo Kenyatta uria wari mwanzilishi wa jamhuri yetu ya Kenya na ni acokire ukirugamirirwo ni mama Ngina Kenyatta maitu twendete muno koguo riria kurathukangagio ni turari na kiha gia kwiyuria ugitiri wa bururi haria uri tondu ici na njira ya githungu tucietaga private properties ni urona thigigi ni ratinangirio na kuraingirwo guku guothe na indo icio ciothe irathukangio ni tuwi urugari uria wikuo thiini wa Kenya wa gisiasa ni tuwi ona kwina maandamano marari ira
nĩ tũĩ nginya arĩa marokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwaga ũgitĩri borithi cia tũgeciria hihi ona twakorwo harakĩrĩ guoko gwa thirikari. Ndĩrenda kũria atongoria aitũ na njĩra ya gĩtĩo, atongoria especially a Central Kenya matongoretio nĩ mheshimiwa twendete Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũrĩ mũnini wa president ya president of the Republic of Kenya, mheshimiwa Ndindi Nyoro mũrata wakwa mũno. Nĩ ngũria mheshimiwa Icũng'wa, mheshimiwa wa Kiambu wa Kikuyu, tafadhali tucokanĩrĩriei ithuĩ Agĩkũyũ a nyũmba ya Mũmbi, mũtigatũnine, mũtigetĩkĩre twĩhũranĩre. Haro ĩno ũraigua ndĩrĩ kũndũ kũngĩ, ndũramĩigua Rift Valley, ndũramĩigua North Eastern, ndũramĩigua ona kũrĩa kũngĩ, ĩrĩ o ithuĩ nyũmba ya Mũmbi no ithuĩ tũrarũa. Koguo ndĩroria atongoria acio na njĩra ya gĩtĩo matũcokanĩrĩrie. Kũrĩ mũtongoria witũ William Samoei Ruto ũrĩa twathurire na njĩra nene mũno, ndũgetĩkĩre na nĩ watũthaithire na ũgĩtwĩra na ũgĩtũpromise gũtirĩ hĩndĩ ũgetĩkĩra ona mũthenya ona ũmwe provincial administration macifo na borithi ihũthĩke gĩsiasa. Ira ũrarĩ mũthenya wa kĩeha tondũ tũtinona security officers ona ũmwe ũrokire gũ-protect mali ici cirĩ haitũ gũkũ gwitũ, na thengio mũno. Hihi ũgwati wa tharĩkĩra ta ĩno nĩ ũrĩkũ? Ũgwati wa tharĩkĩra ta ĩno nĩ atĩ ta rĩu nĩ ũkuona kwĩ manyũmba marakĩtwo gũkũ na kũrĩ andũ a gĩkĩro gĩa thĩ mũno. Rĩrĩa mekwĩrwo nĩ atongoria aitũ nĩ mekũgaĩrwo mĩgũnda, tondũ tũrona atongoria makĩrũgama nginya makanitha-inĩ makaheo kanya nĩ atongoria aitũ na nĩ ahunjia aitũ atĩ nĩ ũkũgaĩrwo mũgũnda ona ũheo mbũri. Mũndũ ũcio nĩ wamekĩra meciria makwaga kũruta wĩra tondũ nĩ agũkorwo na kĩndũ gĩa tũhũ. Wa kerĩ, kwaga ũgitĩri. Amwe aitũ arĩa tũrĩ a gĩkĩro gĩa thĩ, angĩkorwo property ta ĩno nĩ kũingĩrĩrwo, ithuĩ no tũkirigwo harĩa tũrĩ. Angĩkorwo borithi citũ nĩ cikũhũthĩka na njĩra ya gĩsiasa, hihi makerwo ndũgathi hau ũkahaha, kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ haro ya gĩsiasa. Tondũ ira nĩ tũraiguire kũrĩ kĩganda kĩngĩ kĩa mĩtũngi ya ngasi kĩrĩa gĩkuruhanĩtio na mũnene wa mũng'ethanĩro mũthuri twendete onake wĩtagwo mheshimiwa Raila Amolo Odinga, onakĩo no kĩratharĩkĩirwo no nyanake o style ĩrĩa ĩratharĩkĩirwo haha. Koguo reke tũtigithũkanie siasa na mũtũrĩre wa mũndũ wa thĩ. Ithuĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ tũheo environment njega ya kũruta wĩra na tũheo thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ tuonete mabũrũri ta Rwanda, nĩ tuonete mabũrũri ta Zimbabwe, ũũ nĩguo manjirie ona South Africa. Tondũ tũngĩaga kũhoria kamwaki gaka kanini nĩ tũkaremwo nĩ kũhoria. Na ndĩrera atongoria a Central Kenya, tondũ haro ndĩrĩ kũndũ kũngĩ Central Kenya, tũcokanĩrĩrie Rigathi, tũcokanĩrĩrie Ndindi, tũcokanĩrĩrie Kimani wa Icũng'wa. Thank you mũno. Asante. Na gĩcimo ngĩnjĩtĩkĩria no njaranĩrie na mũndũ ũngĩ haha nĩguo nake atũtarĩrie hihi woni wake na maũndũ marĩa onete gũkũ. Thank you mũno. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Simon Kuria wa Karama, nĩ niĩ ndĩrakĩrĩ former chief whip wa kũrĩa Kiambu, na no niĩ ndĩrakĩrĩ MCA wa ward ĩno ĩrigainie na gũkũ ĩtagwo Theta. Ciugo ciakwa kũrĩ atongoria aitũ a Mount Kenya region, that is mheshimiwa tũhete gĩtĩo mũno Rigathi wa Gachagua deputy president na Kimani wa Icũng'wa na mheshimiwa wa kũrĩa Kĩharũ ũhekete gĩtĩo kĩnene mũno thĩinĩ wa Mũrang'a kũrĩa ndĩarũgamĩte gĩtĩ kĩa MP kũrĩa Kangema. Njuge thĩinĩ wa mũtugo wa Mũgĩkũyũ gũtirĩ ngoima ya Mũgĩkũyũ ĩrĩ yakua tũhũ, na ngoima cia mama Ngina mũthenya wa ira irathĩnjirwo, irenderio nyama barabara, iranangwo na iraiywo, na ũndũ ũcio thakame ĩngĩitĩka ona kũrĩa tũrutĩte ngoima cia kĩama ta athuri a kĩama, tũtirĩ twathĩnja ngoima ya Mũgĩkũyũ ĩtarĩ gĩtũmi. Ĩngĩhĩtia thĩnjwo na ũndũ wa marakara ĩrehaga kĩrumi kũrĩ arĩa maruta igongona rĩa mũthemba ũcio. Nĩ ngwenda gũkwĩra mheshimiwa Icũng'wa tondũ na mheshimiwa deputy president, tũkuonaga o mũthenya ũgĩteng'era kũrĩa Mount Kenya region ũgĩthiĩ gũthaithanĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũragĩte mbura. Ũguo wĩna ũgĩ na wĩna ũmenyo atĩ nĩ mahĩtia gwĩka gĩko ta kĩu kĩrekirwo mũthenya wa ira. Ithuĩ nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maitho ma andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region, atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ, atongoria angĩ twĩnja twetereire mĩaka ĩthire, tũrũgame itĩ tũkũrorete tũkuone harĩa ũtwerekeirie. Na nĩ tũkwenda gũkwĩra ũũ, tũtirona kũrĩa Rift Valley mũndũ ũgwĩtwo president witũ wa bũrũri wa Kenya William Samoei Ruto agĩthiĩ kũnyarira mũgũnda wa Moi. Tũtionire mũndũ ũgwĩtwo Kibaki akĩnyarira mũgũnda wa Moi hĩndĩ ĩrĩa oire wathani. No rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩkuo ihinda inini mũno na mwaka ti mũthiru, na rĩu nĩ kwambĩrĩria maũndũ ta maya na maũndũ matarĩ mega. Wa mũico nĩ ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũrarĩ kuo mũgĩka campaign mũrokereire macibũ na borithi
mukimena ati ni marahuthirwo ni thirikari ira guku mugunda wa mama ngena ugiuka kwanangwo na indo ciake ikianangwo thigari ciothe gutire muthigari uraumire Ruiru gutire muthigari uraumire Rwai gutire muthigari uraumire haha Mwihoko magiuka kugitira indo ici cia mama ngena ogwo ni kuga atiriri ni kurari na watho uraumite iguru nigetha gutigakinyanirie toguo njoke ndirikania Inspector General wa borithi muthuri ogwetwo Kameme 2007 2008 kwari mundu wetagwo Brigadier Ali niwe wari Inspector General wa borithi thutha wa bara icio ciothe twacokire kumuona agithie kuria EACC kuria ICC na ni uru muno kungituika ati onawe ugukorwo ho gwa kahinda kanini ndagika ya muico tugakuona ugithie macira-ini maria twarutire wira munene muno wa kuhoya nigetha maundu ta maya maroneka thaa ici matikanacokereke ogwo ri rutithia wira reke okorwo kigitira mu Kenya wothe uria wina mahitia nyitwo twarwo igoti-ini no ti kugitira ati andu amwe moke mathukangie indo cia andu aria angi ogwo ni uru thengio muno gicimo twarie na mundu wa muico na twire ritwa riaku hihi na woni waku ni uriku wigemaine na hathara iria iracungirirwo mugunda-ini uyu wa Northland maritwa ni Dan Gitaukuria na niĩ ni MCA wa itura riri kurekekire giko giki na njuge ndita mutongoria uria thuritwo thiini wa giikaro giki ni tugite uhoro ta uyu ni uratumakirie muno na ndukanoneke hindi ingi na ni ngwenda kuririkania andu aria marathikiriria mwaka wa 2002 hindi iria mheshimiwa Kibaki oire wathani mugunda uria wi haria Kibira wa Moi ndwari taito na undu uria Kibaki ekire wa mbere erire mundu uria wari Lands Minister then Amos Kimunya athia the house arute taito iyo na ikinengerwo Moi hindi iyo uguo niguo Kibaki ekire mugunda uyu watigirwo haha ni Muthee Jomo Kenyatta mugunda uyu ti wa Uhuru na hindi iria tutigire Muthee Jomo Kenyatta atigeire mutumia wake Maitu Ngina Moi oka akiu protect Kibaki oka akiu protect Uhuru aroka urari haha riu tutininite mwaka umwe kuma riria turoire thirikari turauga giko ta giki ni kiuru muno na gitikanekeke hindi ingi na ni ngwenda kuga undu umwe andu aya ni majirani aitu na tuturite nao haha na tungimenya rucio kanoke ni gukagia na maundu ta maya ona ithue twi itura riri na turi aingi muno ni tukuga ona ithue ni tugokira na gutire muti kana mburi ya mundu ikaiyo tondu acio marekire uguo megwika guku rucio meke kuria kungi hihi ngigutinia aria marekire uguo ti andu a guku andu aria mararutire wira uyu ti a guku andu acio marokire ira rucine marabangwo na haha kianda ona aria mataramenyaga ni atia mareragwo ni migunda marathie kugaya na rucine rumuthi ni muona ni twagitharia nyumba nyingi muno iria maratemangaga miti na magaka nyumba makauga ati hau ni hakwa hau hangi ni hore ungi undu wa muthemba ta ucio aya ti andu a Gatong'ora na ti andu a Ruiru na ti andu a Ruai ni guka marokite na ni kurehwo mararehetwo na kuoguo nikio ndagweta ati twina jukumu ithuĩ tũrĩ atongoria na tũrĩ andũ itura rĩrĩ ku protect indo cia mũndũ ũrĩa wothe wĩ gũkũ na kuoguo thirikari na nĩtwaria na OCPD na thigari iria makiuma gũkũ twamera tondũ ira matinoka ona mahũrĩrwo thimũ gũtirĩ mũthigari ũrakinyire gũkũ mangĩremwo nĩ wĩra wao sisi kama wananchi tutajua vile tutafanya na tutajua vile tutajirinda gicimo ni wakeiguira acio ni atongoria mwena uyu ucio ni MCA wa itura riri agigitariria ati nima uria kurakirikana ati andu aria maraingirire mugunda-ini uyu matiraumite mwena uyu ni guka marokite mwe mahenetio hihi magiuka kugaya mugunda na hathara ino iragicungirwo gucokeria mwaro mwena wa studio na maria mangi magukorwo makihanika no ngukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV jitagwo Njoroge wa Kimani Yo tugukorwo tukirumanirira na riboti ya mwena ucio tukiigue maundu uria mekwiyumiria muthenya ungigatuka ndagika ino njitekerie twambe tuikirie oro hanini tabarira ya Ndurumeni Matuura-ini ni ngukorwo ngicokereria thutha wa ndagika citari kunene nigetha tuhungure kaunti iria tutahungurite ndugathie kuraihu
Kameme TV. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Twina ndumiriri njega kuri we murori wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-ini ri. Heko mwiretu. Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumutwara. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Ukamakia kinya koro. Pole. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tabokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Da kunyita ũgeni horo rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ano wega ũgathiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra Facebook ya Kameme TV Kenya, oro ũndũ ũmwe na Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Riu nayo kamĩtĩ ya NCIC ya kũrũĩrĩra thayũ gũkũ bũrũri-inĩ nayo nĩ ĩkũmithĩtie ciĩko iria cirahanĩkire mũthenya wa ira, arĩa nĩ hamwe na wanangi wa indoro ũndũ ũmwe na nyanake kũingĩra mũgũnda-inĩ wa Northlands wa family ya president wa hau kabere Uhuru Kenyatta. Kamĩtĩ ĩno nĩ hingo ĩrathiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri yayo kũrĩa yũrĩtie wĩiguano na ĩkoria atongoria metĩkĩre kũhũthĩra njĩra iria cirĩ ho cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtuithania mbara iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. So what we are doing is that we are following utterances that have been made more recently by politicians as well as by others, because it's not only politicians. And then we will do the due process that requires that we investigate with someone, and then after that we recommend for prosecution. Yes. In your statement, you emphasized on the need to have conversational dialogue at the expense of what's going on. But as a commission, what kind of conversation are you advocating for? And my question is informed by the two sides dare to be pulling apart any time there's a suggestion for them to have a sit down. On the government side, I think any conversation involves memories of handshake, they say. So what role is the commission playing maybe to bring together the two sides to ensure that they're having a conversation as opposed to what is going on? And then finally, perhaps are there any leaders, I came in it, perhaps we may have mentioned, but are there any people maybe on your watch list and you are really following up whatever they are saying Thank you, Shadrach. As we have said, and as you might recall, right here in the last
press conference we had, we were, I would say, the first agency, state agency or institution that warned that the demonstrations going to the street could easily lead to chaotic situation that could be difficult to control. And that is why we had called on the organizers of the demonstrations to opt for a different approach. And now what we had feared has happened. What we are doing now is to say, now that this has happened, moving forward, let us embrace the option of dialogue, the option of talking with each other. This is what we are calling the leadership of the political divines to do. So that's the first one that we want to do. The second one, on the national conversations, what we are saying is that we also would provide the spaces through national symposia, through platforms for national conversations on including the cost of living and its implications for cohesion, for peace, and for harmony in the country. So that Kenyans also will have that opportunity to contribute to dealing with the cost of living, which everybody accepts that is the most pressing issue here. Now, the contribution that will come out of that, as I say, will contribute. The ideas that will come from there will contribute to, even when the two sides come together through a dialogue. Many Kenyan organizations, from the religious leaders to NCCK to, I think even Law Society and others, have called on the leaders to come together and have a dialogue. This is what we are adding to, and we say that it's most urgent, and this is the most preferable option to take. Yeah, yes. Na nä ndeto ä ragä na mbere tå gå kå harä rä ria thä iniä wa mohoro maitå marä a mekå rå mä rä ra. Rũhonge rwa ũtungata wa mĩtitũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu nĩ makoretwo magĩthomithia aikari ũhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe rĩu, na ũmũthĩ nĩguo aikari aya marakũngũĩra kũrĩkĩrĩria kwa mathomo maya mothe marĩ na matanya ma gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ na kũhũrana na ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ Wainaina Wakĩarie, ndenda tũnyitanĩre nake na arĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka tũmenyithie wega wa ũhandi wa mĩtĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tukiongeza na mkubwa akageithĩka muno kuria wa gĩcimo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Karia gũkũ nĩ mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa tũguo gĩgĩtarĩria ikundi cima ikoretwo magĩthiĩ na mbere na mathomo maya ma gũthomithio maũndũ makĩgiĩ gũkĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩtĩ. No kĩrikane atĩ ikundi ici ciumĩte kaunti-inĩ itiganĩte, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Nyeri, ũndũ ũmwe na kaunti ingĩ. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao ũndũ ũmwe ikĩaranĩria na MCA wa mwena ũyũ wa Kĩrũgũ gũtũtarĩria hihi maũndũ marĩa ta thirikari mangĩkorwo magĩgĩikia rĩtana rĩa magĩkorwo magĩikia kũrĩ mũingĩ gũgĩkorwo ĩkĩhĩmbĩria marĩa matũrigicĩirie. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie gũgĩkorwo ngĩaria na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga igũgĩtwĩra mĩhang'o ĩno ũrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ũkĩambia na marĩtwa maku na ũgĩtũtarĩria mĩhang'o ĩno mũkoretwo mũgĩkĩmĩtwarithia na mbere na njĩra ĩhana atĩa. Okay, niĩ njĩtagwo Mr. Peter Ng'ang'a, mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ Kirinyaga kaunti, na nĩngwenda kuga ũmũthĩ nĩ tũkomanĩte haha itũũra rĩa Karia tondũ twĩna mũbango wa graduation kana kũrĩkia thukuru kwa thukuru igĩrĩ cia Kirinyaga ikoretwo igĩthomithio maũndũ ma mũtitũ, na bado vile vile pia magakorwo magĩthomithio maũndũ ma ũrĩmi, na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũrenda ikundi ici cihote gũthiĩ na mbere na gũ-conserve environment itũ na tũkĩgeragia kũhũrana na ũhoro wa janga ĩrĩa twĩnayo ya ũgarũrũku wa rĩera,
na tugacoka tugakiona ikundi ici nĩ wega cikorwo cikimenya ati twahanda mĩtĩ nĩ tukugeria guteithĩrĩria marĩa matũrigicĩirie. At the same time ikundi ici nĩ ithomithĩtio maũndũ ma ũrĩmi, makahota kũrĩma ũrĩmi ũrĩa mwega wa organic, na nĩgetha makagĩa na magetha maingĩ, na nĩgetha tukahota gũkorwo nĩ twainua hali ya andũ aitũ ya maisha. At the same time nĩ ũndũ wa ũrĩmi nĩ tuthomithĩtio kana tukamathomithia ũrĩa mekũhũrana na ũhoro wa thĩna wa irio, na nĩgetha magetha maingĩ ha mĩgũnda-inĩ yao, thĩna wa irio ũkorwo tũtigũcoka kuonana naguo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na Kirinyaga yothe. Tunyitĩrĩirwo nĩ project ĩtagwo Green Zone Development Support Program na phase 2 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩsupport ikundi ici, na ĩkoretwo ĩkĩrora mũno lengo la project ĩno nĩ kũrora mũno maũndũ marĩa makonainie na environment na ũhoro wa climate change, makarora ũhoro wa livelihood improvement na ũhoro wa food security. Koguo nĩ project ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra ikundi ici na nĩ ithomete maũndũ maingĩ mũno, na tũkera ikundi ici maũndũ macio mothe mathomete in the period ya mwaka ũmwe, tondũ mathomete mwaka ũmwe na ũmũthĩ megũkorwo makĩnengerwo certificate. Maũndũ macio experience ĩrĩa magĩte thĩinĩ wa program ĩno mathiĩ na mbere na kũmĩtwarĩra andũ arĩa angĩ, na tũgakĩra andũ a Kirinyaga mathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, na nĩgetha tũgerie kũgirĩrĩria marĩa matũrigicĩirie, na nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria mbura itũ ĩkorwo ĩ nyingĩ, na tĩri witũ ũkorwo ũnyitĩrĩirwo wega, na rĩera ritũ rĩkorwo rĩikarĩte wega. Aya, thengi mũno tũkorwo tũkĩrĩ na ũngĩ na njĩra nĩ hinya gĩkwĩrĩria haha ũgĩtwĩre ũkĩambia na marĩtwa maku, umĩte kaunti ĩrĩkũ, gĩkundi gĩaku gĩkorwo gĩkĩgunĩka na njĩra ĩhana atĩa? Okay, nĩ ndamũgeithia inyuothe. Niĩ rĩtwa njĩtagwo Moses Wahome, nĩ niĩ County Forest Conservator wa Nyeri County, kuma rũhonge rwa mũtitũ KFS, na andũ arĩa matũ-sponsete project ĩtagwo Green Zones Development Support Project, na kũrĩa Nyeri ndehete gĩkundi gĩtagwo Tumaini kuma area ya Narumoro. Nĩ mwĩ Nyeri nĩyo the best in forest cover, because forest cover tũrĩ na 40.89, tree cover tũrĩ na 45.17, na kuhana ũguo no tũraringĩrĩria andũ nĩgetha metĩkĩre tũhande mĩtĩ, nĩ tondũ twahanda mĩtĩ toguo mwaigua nĩ tũkũgĩa na irio nyingĩ, nĩ tũkũgĩa na njũĩ citũ nĩ ikũgĩa na maĩ, toguo kũrarĩ hĩndĩ ĩyo kũrarĩte nĩ tũgũta kũgitĩra na tũcoke tũgĩe na ihinda rĩa kũgĩa na nginya indo cia gwĩteithia, nginya mũhuko witũ ũkorwo ũihũrĩte. Tũrehete ikundi ici nĩgetha i-graduate tondũ wa gũthoma mwaka-inĩ ũcio ũmwe, na nĩ makoretwo mamenyete maũndũ maingĩ mũno, na no kwenda kwĩra Akenya handũ marũma metĩkĩre tũhande mĩtĩ, tondũ tweka ũguo nĩ tũkũgĩa mbeca na nĩ tũkũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ũguo handũ hothe ũraigua rũgũrio mirũrũ, ĩtĩkĩra tũhande mĩtĩ nĩgetha tũhote gwĩteithia general in Kenya. Aya, thengi mũno tũkorwo tũkĩrĩ nawe MCA wa Kĩrũgũya Eric Mũcina na njĩra na ihenya. Ũhoro ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ nĩ rĩtana rĩkoretwo rĩgĩikio nginya nĩ thirikari kũgerera President Ndagĩtarĩ William Ruto, rĩgũkorwo rĩgĩteithia na njĩra ĩhana atĩa? Reke njuge ngwenda kuoya kanya gaka gũka kũnyita ũgeni Kenya Forest Service na ikundi iria ciũkĩte gũkũ wodi ĩno ya Kĩrũgũya, nĩgetha tũke tũnyitanĩre igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũtuga arutwo arĩa marathomaga maũndũ marĩa matũrigicĩirie, marathomaga nĩ megũka ma graduate maheo certificates. Kwĩna ikundi cia Nyeri, kwĩna ikundi cia Mũrang'a, kwĩna ikundi cia gũkũ gwitũ Kirinyaga, na kĩmwe nĩ gĩkundi gĩa gũkũ gĩtagwo Career Fish Pond Project, na nĩ gĩkundi gĩkoretwo gĩkĩũkĩrĩria maũndũ mega mũno, na nĩ wega mũno arĩa atabania ma function ĩno gũthura Kĩrũgũya host event ĩno na host igongona rĩrĩ. Ngwenda kũnyitanĩra na Kenya Forest na thirikari itũ ya mũthuri Mũgathe William Ruto, kũnyitanĩra namo nĩ ũndũ wa kũbanda mĩtĩ na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũĩ president ena campaign ya kũnyitanĩra na Kenya nĩgetha kũbandwo mĩtĩ milioni 10. Koguo nĩ tũkwenda kũnyitanĩra na thirikari na president nĩgetha ona gwakinya kanya kau ga kũbanda mĩtĩ na gwakinya distribution ya mĩtĩ, ikundi ta ici iheo priority nĩgetha tondũ ina kaũmenyo kau na ina kaũgĩ kau ihote gũkorwo nĩcio igũkorwo igĩka atĩ ikĩnyitanĩra na ngũri ya andũ ma Kĩrũgũya manyitanĩre na thirikari na president ũbandi-inĩ ũyũ wa mĩtĩ.
na tokubanda miti ya mibariti, tokubanda miti ya miarobaine kana miti no ya maundu maya maturigiceiria matikariganiro tondu kiruguya ni urban rural guku thiini wa rural kuria kungibandika miti matikariganiro boro wa kabwa, matikariganiro boro wa mikandamia, matikariganiro boro wa hash avocado na matikariganiro uboro wa miti iria kumabembesa tondu tokurora miti iria ugwatura mbao nigetha wendie ku miti ta kabwa irona income generating na mikandamia na hash avocado koguo ngwenda kuingira campaign ino pio ona miswanda iria ngukorwo ngitwara kuria mbunge nia uboro uyu wa maundu maya maturigiceirie tondu ni maundu maratu affect ni turona Kenya uria kurari na ngaragu uria mbere mbura yurite uria njui irathirite koguo ni tukwikira campaign ino rugari nigetha ubandi wa miti ukoro ugikiriro ni o mundu na tuthomithie nginya ciana citu uboro wa kubanda miti nigetha ona magikura me generation makamenyaga ni marakura makibandaga miti. Aya. Thank you muno. Acio ni mheshimiwa kana MCA wa wodino ya Kiruya kuma kaunti ya Kirinyaga Eric Mushina wake wonetwa iko twekiaria na arugamiriri a ruhongero tungata wa mitito kuma kaunti ya Nyeri kuma kaunti ya Kirinyaga aria magikirehete ikundi cio mweno uyu aria magikorwo magikigraduate kana gwikungwirwa muthenya wa umuthi ukiona ni makirikireirie mathomo ma mwaka umwe no agikigwa ni magikorwo magikiheo certificates magithomete maundu maingi megie mitire makigira gwikwo magikihanda no akigwa to mititu magigithomithitio gukihanda ukiri na ginya mimera iria magifundithitio gwikoro magikihanda ukina mithemba ya mboco ira maikiro magithi maikihande kwa ihinda rino ritana ria gikori gigikio ni atongoria yothe ni ritana ria o mukenya kuhimbiria kana kunyita itemi uhandi-ini wa miti no toria president Gitari William Ruto aikoretwo akiuga o mukenya agitikira gikoro agikihanda miti igana koguo uyu ni undu kuria wangi cimu twikenda gukiona hi o mundu agigitacukia ikinya riri ugitigira onawe haria ugikire ona ya makiri matauni-ini na koni Nairobi mundu wagicoka na kuria gicagi-ini gwagitigani wa kihanda miti ta igana rimwe na kwa ihinda riri ndiragibatara gutigo gikorwo giitiririo mai gukiri na mbura iragikiura na iyo gicoka thutha wa mieri twikora mitiria ni gikimerete niguo twikihote gugikorwo tugikihurana na ucenjia wa rira kuma kaunti ya Kirinyaga itura-ini ria Karia uku ni mwena wa Kirugu yake gucokeria mwaro mwena wa kwa studio kuria wa Gicimo twikoroke imwe kwa mwenginya kure mwena wa gicua-ini na itemi-ini ria kugacirithia kwarahura ugendi wa bururi wa Kenya kamiti ya bunge igi ugendi ne ria tongoragio ni muikariri giti wayo ria wikaine ta Kareke Biuki iri mwena wa gicua-ini guthurima tabarira ngurani cia ugendi kamiti ino ni tanyitwo kunanira njung'wa na onjoria thiini wa hugururu cia iria mwena wa Baburi na ningi onjoria kiharo-ini kia Mama Ngina Waterfront town-ini ya Mombatha Ndegwa Gathungu ni mwandiki witu kuma kure Mombatha no rarumanirira na riboti ino no kwa ndagika ino tobe tuthie mwe kwa mwe tuthikiririe mierio iria irathie na mbere. Kwa hivyo wataondoka kule katika ufuo wa bahari ili wakati mtalii anaenda kule baharini ataweza kutulia na kuhusika tu na wale wafanyabiashara ambao biashara yao inahusu maji kama vile wale boat operators. Kwa hivyo soko hii itasaidia sana na wanataka kuifanya kwamba mtalii yote ambaye atakuja Mombasa atakuwa anapitia kwa hii soko pia kama kivutio aweze kununua ama asinunue, lakini atapitia kwa hii soko na tunaimani kwamba watu wengi sana wakazi wa hapa watafaidika katika mradi huu. Asante. Asante sana. Tumeandamana pamoja na kamati ya utalii pamoja na wildlife ili kuja kuangalia hili ploti ambayo tunataka kujenga Beach Operators Market. Tayari budget bado tutaweka baadaye, lakini leo hii tulikuja tu kutembea kuhakikisha na kuiona na pia kuengage na wale watu wale wenyeji wa hapa. Kwa hivyo kwa mambo ya budget hiyo design tutafanya, tukishaweka hiyo design ndio tutaweza kujua ni pesa ngapi itahitaji. Tayari mheshimiwa alishaongea juu ya hiyo. Unajua mambo ya utalii inahitaji ushirikiano kati ya serikali ya county pamoja na serikali kuu pamoja na wananchi wote. Kwa hivyo kupitia kwa ushirikiano ya hizo levels of government both national and county tunajaribu kuhakikisha kwamba kuna first of all kuna security ya kutosha ambayo inawekwa. Ya pili pia tuko na mpango ya kufanya mikutano kati ya sisi pamoja na tour operators pamoja na beach operators
na pamoja na wale watu wote ambao wanahusika katika sekta ya utalii. Kwa hivyo kupitia hiyo engagements, najua mambo ambayo pengine yako yataweza kusuluhishwa. Asante. Mimi naitwa Roko, mbunge wa Mbeere North. Mimi nataka kusema jana nikikuja hapa Mombasa, ile ndege ambayo nilifika nayo ilikuwa na watu 10 juu ya hii maneno ya maandamano. Watu wote ambao wanachochea wananchi wawe katika mrengo ya Azimio ama pia katika mrengo yetu ya Kenya Kwanza, au viongozi wanafanya makosa katika nchi yetu ya Kenya. National Police Service is a service to take care of the properties of every Kenyan, regardless whether you are the bottom or you are very senior. Naomba kwamba rais wetu akirejea kutoka Ujerumani na akitoka Belgium atachukua a firm stand ili maneno ya Raila Odinga, na pia tumeona sisi ambao tuko katika mrengo wa serikali tumeanza kuteresa, tumeanza kuchukua njia ambayo hatufai, njia ambayo inaweza leta shinda katika nchi yetu ya Kenya. Uone hii sekta ambayo tunaongelea hapa ya utalii imeisha, watu wamepoteza kazi, mahoteli zimefungwa. Hiyo maneno hatutaki. Uwe wewe ni nani katika serikali ama uwe wewe ni nani katika opposition ama katika Azimio, lazima serikali ikuwe serikali. Serikali kuna vifaa ya kushika doria, kuhakikisha kuna amani, kuhakikisha hakuna furugu. Tunataka kuona hiyo mkono kali nä gå tå ithä ria wega tabarä itå ya Ndurumeni Matuura-ini macio no mo tå gå kå harä irie kwa må thenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gå tå cagũra. Rĩu tũgũcemania rĩngĩ wona ciĩhanda thaa 7 mũnyugĩ nĩgetha ngũrehere mohoro gĩtaũ. Kwa ndagĩka ĩno twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũcemanie ciĩhanda thaa 7.